Mweri wa iri mwaka uyu niguo jaji wa igoti rimwe mwena wa Nyeri akinyiriire itua ria airitu na maria hiku ni mari na kihoto gia kugaya kuma kuri aciari ao. Nguona tari gukuraga micii turaturoraga. Undu uyu ni watumurire mawoni ngurani muno gatagati ka ateteri ihoto cia muingi na muno makiria iri ikoragwo igitetera arume. Ndereti no nginyagia Umuthi no ikoretwo ikihiuhia ngwatiro, andu aingi makiona tari ikinya ria kuhinyiriria arume guku angi makiendekithia gicunji kia watho kiria kiendekithitio undu uyu gikorwo gikieherio kaimana. Kiuria kiringi makoretwo makiyuria ni kana ni kwagiriire mutumia muhiku agacoka kwao kugaya kiria aciari ake mari na kiu. Kuringana na wakiri Kamau maingi hau kabere, airitu matari ahiku no tumangiagaire aciari ao no Umuthi uyu kiwatho ona muiritu muhiku no acoke mucii na agaya aciari ake. Ungirora thiinii wa katiba itu article 27 ni airitu horo itagwo discrimination. Discrimination ni kuga ati uthutukania. Hindi iria muciari eko ena indo atuike ni agaira ciana cianake atiga ciana cia airitu. Either ni hiku kana ti hiku. Kiu ni kihoto kigu ni gia kurugamia igoti-ini tondu ni eka kindu gitagwo discrimination. Kugairwo indo ni aciarire akirira iti yakwa tondu riri tugiciaritwo tugwito turi ithuothe no cio ni baba na mami riri cio ni cia baba na mami. Ni ta fathe witu agikuo ni atugaire augire gutie mwana na wa mugongo augire ciana ni ciake ciothe ona ngo turi ahiku augire no mwaka tukugairwo na nitwagairwo ni tuhinyiririkagira muno tha ingiriria turerwo tutikugairwo kindu mucii tondu ringi kuria nakuo hikite aciari acio kuu ni magutenga wacoka kwanyu ringi nduri na aciari ukona ni urahinyiririo tondu nginya ma brother ringi mama mwanyu kana a baba wanyu makendia na matingikugaira kindu. Mawoni maingi makoragwo muiritu agae kuria hikite no kuringana na wakiri maundu makoragwo mari mugaru. Andu mamenye hindi ya muiritu ahika kuria athieti we ugayaga ni muthuri wake ugayaga kuo, na hindi ya muthuri wake agaya kuo indo icio ituikaga ciao, na ti hingo ciothe mundu akigayaga to muno ahike kundu gutari na indo na kundu gutari na kindu, na ikora kuria umite ni ukuigwa wina edu wa kugaya gutiramakania kana kuria hikite kwini kwa millionaires kana billionaires tati kuria umite wewe muiritu ni kwaguru ni kugaya. In fact kuria wathie kana kuria muiritu ahika ugayaga kungikorwo muthuri waku ni ahurukite hindi ya ciari ake maregaya. Kwa hinda iranya guku bururi-ini uhoro wigie wigananu gatagati ga athuri na atumia ukoretwo ukihinyiririo kuma kona ciothe no kuringana na wakiri ona guoka ni kugaya no mwaka wigananu uyu ukorwo ho. Watho wa maigana ni kuga atiriri no uko kwina muiritu umwe ahikite mucii wa millionaires ucio akonekana maisha make ni megega na mukarehe evidence kuri ungi ugikorwo nake kuria ahikite arathie cimbaro cia kuhura nguo niguo ateithie nginya muthuri wake, na no uko kwina mwana kiongi uratigwo mucii nake ena maundu make mabiacara naki koguo ri igoti riroraga wigana ni kona what is the fairest kana ni undu uri kumwagiriru gatagati ka scenario icio ciothe mundu arehe case yake ri kana ni athikiririo case ya mundu ri niki proportional na kiria twitaga equity. No hihi kuri maundu magirwo ni kurorwo na guthingatithio muiritu atanagaya kwao. Kaingi kungigia na ngucanio igoti ni riroraga maundu mamwe ta macio muiritu ni muhiku aciari aria matigitwo kwa ni anake aria matigwo mena responsibility iriku ciegie mucii. Maybe muiritu ucio hikite ri kuria hikite kwina kindu kana kwina indo cingihota kumunyitirira na kumuteithia maybe ni kundu wear up kuo igoti ritiuga indo kaingi hingo cio to nginya indo igano 50-50 kana in equal share ringi no riuge ko kuria ringi muiritu ahikite ko kwina indo family-ini yo no riuge heo kindu kinini kuria umite gukira hindi ya mundu angihika kundu kwina thina. Kuri airitu aria matuaga itua ria guthii igoti-ini riria maga kuheo kihoto kiao na kuringana na wakiri ha matikoragwo mahititie ona gutuika undu wa bata na wa mwanya ni andu a family kwamba kwaraniria matana kinya haha. Kungikinya ni watho ucio kana ni hindi andu maragaya na indo ni wega andu mangiamba kwaria mucii mbere ya guthii igoti-ini matengerete tondu igoti-ini ni rikaraga muno no andu mangikara thi maikare meta family mare muno ikara ta family meta extended family magre muno gwita extended family meta cibo na thuri magarie kumaiguithania oko ni hati gutu furoti twiri kamenyika kwa yano uyu no imwe turumu twiri uyu no imwe tutatu. Ugai family-ini wagirwo ni gutwarithio na mbere na wimenyereri munene na undu wa bata na wa mwanya ni andu kwamba kuiguithania ona gutana kinya ni kwambika macira ma ngucanio igoti-ini.